Ene mĩciĩ 16,000 kuma matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na Maragwa rĩu makĩria kwaũrwo mĩtũngi mĩgongo na kũnyihĩrio thabarĩ cia gũtaha maĩ. Ũũ nĩ thutha wa ministry ya maĩ ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Muswasco kwambĩrĩria tabarĩra ya mũigana wa ciringi birioni 1.2. Ĩmu ya mũradi ũyũ rĩ nĩ matũra marĩa mothe mataranyua maĩ makĩria itũra rĩrĩ rĩa Kĩgumo na kũrĩa Kĩanda kũrĩa Keno arĩa makoretwo mathĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa maĩ ihinda inene matuĩke agũteithĩka. Mũradi wenyewe nĩ ũkostĩte mbeca makĩria ma 1.2 billion. Turacera mwena wa Kangarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na matũra marĩa marigicĩirie na gũkora mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra ũyũ arĩ ihenya-inĩ. Aikari arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria ũrĩa matũire mathĩnĩkaga nĩ maĩ na rĩu marona tarĩ o kĩroto amu makirie kũnyua maĩ ma mĩberethi. Contractor arĩkie gwĩka pipeline ĩno main pipeline acoke mwena wa Mairĩ atwakĩre itangi rĩrĩa rĩkuongerera reserve ĩrĩa ĩ harĩa Mairĩ, atwakĩre itangi rĩngĩ handũ hetagwo Mwarano na atwakĩre itangi rĩngĩ rĩa back supply handũ hetagwo Marĩira, nĩgetha rĩu rĩkorwo rĩkĩheana maĩ Kĩgumo ya Kĩanda na rĩo maya merĩ makorwo makĩheana Kĩgumo ĩno ya rũgongo. Tabarĩra ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta Keno Makutano noyo ĩkũhe andũ a taũni ya Keno maĩ hamwe na gwakwo kwa mũtambo wa maĩ ma gĩko kũu Keno. Mũingĩ ũgĩcokeria thirikari ngatho kuona nginya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko nĩ kũnyiha. Niĩ nĩ ndĩroiga maĩ macio mangĩũka no matũteithie mũno na kũrĩma. Ũguo nĩ tũraigua nona nĩ gũgũkorwo na ũtheru wa kĩrathi kĩa igũrũ kũringana na ũrĩa tũkoretwo twĩ hatĩka-inĩ ya maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.